Thikoine mugwanja cia mbere thutha wa bunge ya bururi kuhingurwo ni president nirio abunge mafatie kwamura amemba a kamiti ya gutongoria mihango ya bunge no bunge ine ya 13 mihango ino ni iracereirwo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kumana na ngucanio ya mwahu wa uteti ũrĩa ũrĩ na abunge aingĩ thutha wa ngucanio ĩyo gũtuithanio rĩu bunge nĩ ĩkinyanĩirie amemba a kamiti ĩno ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo na amemba 18 magĩtongorio nĩ spika Moses Wetangula kwamũrwo kwa amemba aya gwathĩrĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩa watho kĩgiĩ ũruti wĩra wa bunge ya bũrũri na hamwe na arĩa mabatiĩ gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kĩmanicũng'wa mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi mũhiũria mũcarica wa arĩa aingĩ Silvanus Osoro na wa arĩa anini Junet Mohamed Age arĩa megũkorwo magĩtungata kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau na mũrunawe wa kaunti ya Madera Kasim Sheikh, mũmbunge wa Kathiani Robert Boyi na wa Laikipia North Sarah Korere hamwe na angĩ. I do want to urge members to support the formation of this committee because as you are all aware we may not be able to transact any other business without the constitution of the House Business Committee. Committee no iria niyo iri na uigiririki wa kuhaririria na gubanga karenda ya mihango ya bunge, kubanga mutaratara wa ndereti cia kwariririo bunge-ini na kuhangira undu o wothe ungiyumiria no bataire gutengemanio bunge-ini hamwe na mangi. Ngiribotera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Muigana.